Ona gũtuĩka gũtiĩrĩgĩte gũkorwo na ngero ta ĩno ya ũici wa mahiũ itũũra-inĩ rĩa Mũrũkũ, aikaria mwena ũcio maugĩte rĩu maraikara na hahũ ya gũtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ arĩa methaĩte na mĩcinga. Hwaĩ wa gũkĩa ũmũthĩ, ekinaĩ aya maratharĩkĩire mũciĩ ũmwe na gwĩthara na makĩria ma mbũri 70, ona gũtuĩka kũratuĩka nĩ maracokithirio nĩ maabitha a ũgitĩri na mũingĩ ũrĩa ũrakinyanĩrĩte nao. Tũingĩrire nyũmba kĩndũ thaa 2 taĩmu-inĩ na kĩndũ handũ ha kamwaki gakane-rĩ, twaigua rithathi yahũrwo, tũtinahota kwamba kũmenya nĩkĩĩ gwathiĩ na mbere. Rĩrĩa gũcokire kwaiguo gwatuĩka nĩ mbũri ciathiĩ, rĩu mũrũka twathiĩ gũkinyĩra mbũri. Twacoka twaigua rĩu meka atĩ mahũra na kũu gĩthaka rĩngĩ. Rĩu kuma hau tũtinamenya nĩ atĩa mora na mbũri mathiĩ nacio, rĩu no twacokoroka. Rĩu twacoka kũigua nĩ mahũra na rĩngĩ gĩthaka na macoka na indo. Andũ arĩa mariganĩtie na mũciĩ ũcio maraiguire mbu na nĩho maraumũrũrũkire gũthiĩ kũmenya nĩ akĩ, na nĩho maramenyire nĩ aici a mahiũ na mararũrũngana kũmauma thutha. Thutha wa kũmenya nĩ marũmĩrĩirwo, aici acio marehithire na gũcoka kũrathũkĩria mũingĩ ũcio rithathi, na nĩho Peter Thĩũri aragĩire na nguraro, no aragũthũkio thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyahururu kũrĩa rĩu aramũkĩra ũrigiti. Twathiĩ gũcikinyĩra nĩrĩo tũkinyire handũ tũrĩ andũ ta 10, twakora handũ aici acio magũtwetereire, no kũrathwo niĩ ngĩrathirwo. Tũrĩ mĩkinyĩrĩre-inĩ nĩrĩo twacemania na mũtino ũcio wa kũhũrwo rithathi, twakora metwĩhithĩire handũ matũhũra rithathi, nĩo matwĩkĩria rithathi twagĩcoka. Kũringana na ndagĩtarĩ Alvin Chuba, rĩu mũrwaru ũyũ ndarĩ ũgwati-inĩ na aya kũheo rũtha rwa kũinũka thutha wa gũthũrimwo. We have received a 16-year-old patient with gunshot injury. Luckily the patient is stable. Both the entry and the exit wound is in the thigh. There is no fracture of the femur. So we have given the first aid and his current is stable. Njiguire ũruo, ndaigua ndaganda kaũndũ, nĩo menyire nĩ kĩrathwo ngĩrathirwo. Niĩ nyumĩrire ndĩ o nyiki, nĩrĩo ndĩmetire makĩnjĩra, ndamera nĩ mũndigire na nĩ ndathirwo. The extent of the injury, the entry is not is about 1 centimeters by 2 centimeters. The exit is about 3 centimeters by 4 centimeters. It's not deep, it's just on the skin and the underlying muscles. Rĩu aikari itũũra rĩa Mũrũkũ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari makĩenda ĩgacĩrithie ũgitĩri makĩria rĩrĩ bũrũri werekeire gĩthurano-inĩ kĩnene kiumia gĩũkĩte. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.